Taũni-inĩ cia Kangema na Gakĩra mwena wa Murang'a ũratũngwo nĩ mbica ya endia ya mĩarĩro mĩkĩra-inĩ ya barabara, o mũndũ agĩtwarithia biacara yake na mbere o ta mũtugo. Maugĩte wĩra wao ũkoragwo maigĩte ũgwati-inĩ mũnene, amu ngari ingĩaga mwerekera ingĩgera ngero nene, na ti rĩmwe andũ manaringwo makĩendia indo ciao kana maumĩte kũgũra. Tũrendagĩria gũkũ kaharo gaka no nĩ kene karairigũ. Ndakarairigirwo rĩu ithuĩ twokire tũgĩetha tũmenya tũmĩbara gũkũ, no rĩu tũcurĩra nginya thĩgĩngĩ-inĩ kwene. Gĩtũmi kĩao gũkorwo marĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara nĩ thutha wa mwene mũgũnda ũyũ mũirige kũrĩa metaga thoko yao kũmahamũrithia, akiuga nĩ amahete ihinda rĩiganu rĩa kwenderia kuo. Hatikoragwo he hakanjũra rĩ kũndũ kwa mũndũ kĩũmbe, na mũgũnda wa gũkombora wĩragwo ndwakagwo nyũmba ihigana. Rĩrĩa mwene aragĩũkire githĩ to gũkĩeherera indo ciene. Tũikaraga oro ũguo tũtindĩkanĩte, ona rĩngĩ nĩ ũgũka gatinda mũthenya mũgima ũtarĩ ũrona ha gũikara, tondũ tũkoragwo tũtarĩ na space njiganu ya kwara nguo. Rĩu nĩ macakaĩte na kuga nginya wonjoria nĩ ũcokete thĩ, no ĩndĩ matirĩ na wa gwĩka. Na gũkũ wendia witũ nĩ wacokire thĩ mũno, tondũ wa mbere twendagĩria gũkũ thĩinĩ kĩoharo gĩkĩ, na nĩkĩonire mwene na akĩgũra. Mwene augire tũtigacoke kwenderia kuo, akĩiriga. Gũkĩrĩ ũguo nĩ makaire atongoria ao hamwe na thirikari ya kaũntĩ ya Murang'a kũmethera na kũmakĩra kũndũ mangĩendagĩria gũtarĩ na mogwati. Twĩ handũ haceke no tũhoe thirikari ĩtũteithĩrĩrie Kangema na arĩ tuone handũ hega ha kwendagĩria. Tũngĩakĩrwo thoko handũ hamwe rĩ, customer nĩ megũtũhota gũtwetha, magatũkora handũ hamwe. No rĩu amwe mena mwena ũrĩa agĩra mengĩ na gũkũ rĩu. Rĩrĩa kwaura, ĩno nĩyo mbica ĩrĩa endia ya mĩarĩro mahĩtũkagĩra, o mũndũ akĩhĩka gũthara indo ciake itikaurĩrwo. Rĩu endia a mĩarĩro gũkũ taũni-inĩ ya Kangema makaire atongoria ao ũndũ ũmwe na thirikari ya kaũntĩ ya Murang'a kũmakĩra thoko njega nĩguo matwarithie biacara yao na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ Kangema kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.